Aikari a itũra rĩa Mũrubara kaunti-inĩ ya Kirinyaga macemanĩtie mũciĩ kwa Evelyn Muthoni kũmũmĩrĩria thutha wa mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 8 kũra mweri mũhĩtũku. Mwana ũyũ arerĩkana orire thutha wake kũhũrwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa nyina wake arauga nĩ kũmĩra marigũ ma mũtumia ũngĩ marĩ kĩbanda-inĩ gĩa thoko, gĩtũmi kĩrĩa aikari marauga gĩtiganĩte ruo rũrĩa rũtũngĩtie andũ a mũciĩ ũyũ. Ndikũmũkanĩra njuge tiwe kana nĩ wamĩire, no ũndũ ũcio ni wĩna kĩriga mũno, nĩ ũndeto wĩna kĩriga, tondũ nginya niĩ mwene ngeretie gwĩciria ngakinya mũico ngarigwo atĩrĩrĩ, mwana angĩkĩmĩra irigũ atĩa acoke ore thutha wa kũhũrwo. Mwana kũmĩra marigũ no awe mwana wa mũtumia ũrĩa ũngĩ ahũre handũ ha gũthiĩ kũripotera nyina mwana nĩ amĩra irigũ, nĩgetha nyina wa mwana ona akorwo nĩ mwana nĩ akĩmĩrĩire irigũ nyina akĩhehe mai. Ona mũthenya ũcio Friday nĩ ndakonete nao magĩthaka na twana tũngĩ ha barabara ĩno harĩa. Nyina wa mwana ũyũ arauga ũrĩa wakinyĩirie mwene marigũ ndeto ici matikoretwo na ũnyitanĩri mwega, na arekwĩra ũyũ warĩ o mũbango wa kũmũcogotha nĩ ũndũ wa haranio iria manakorwo nacio na hau kabere. Tũtũrĩtie ngiranji tondũ ona kwĩ hĩndĩ manumĩire ciana ici, mũthuri wa kũu akĩnumĩra ciana mũno akĩnjĩraga ndihotaga kũhũnia ciana. Na nĩkĩo kwĩragwo atĩ cianginyanĩrio nĩ njũru, ũkĩrwo ndũĩ amba ũtuĩrie, ndũkambe kwaria, amba ũtuĩrie wone ndeto ici kana nĩ ciama. Arĩa mariganĩtie na mũciĩ ũyũ maugĩte mwana ũcio nĩ mũhoreri na arehokagwo nĩ mami wao arũgamĩrĩre mũciĩ rĩrĩa athiĩ ibarũa, na kwaga gwake ihinda-inĩ rĩrĩ gũtũmĩte mĩhang'o ya mũtumia ũyũ ĩhana ta yamba kũrũgama. Gatirĩ bagabaga ona nyina athi kĩbarũa na o kũrĩa athi gatindaga na mwana wao ng'ong'o, gatigaga mwana ũcio thĩ, nyina atĩoiga atĩ nĩ kana tũrĩa tũburaburi, aca niĩ ndiũĩ ũburabũrĩki. Kũringana na OCPD wa Mwea Irathĩro Daniel Kitavi, ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo o rĩrĩ andũ a bamĩrĩ na andũ a itũra rĩa Mũrubara marathiĩ na mbere na kũhungura matũra-inĩ matiganĩte magethana na kairĩtu gaka. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.